Ona kuri ari mwega. Nuko amuno bana jega. Ndaroka uko gwaku. Eh. Ngihoyaga cai. Eh. Ina ciwari okwa. Ari oku timuru na ngihoyaga. Na uko cai ndu nginina. Eh ciana. Ciana itikini na uru. Twenda tigite mwanake akiri okuria na Nairobi. Rucio. Rucio kuria ri. Ahorerete uguo riu. Eh. Twina thina munene muno wa mahuti. Nyamai tutirona. Eh. Na riu nidiramenya we. Ukoragwo na ka experience kau gakurithia. Eh. Ona he mundu ngiranjira gohoro waku. Eh. Kanjira uri othondeka ndiramuria atiriri. Na ndi hakwi na gwake na ndiramenya ati ni athondeka silage. Eh. Nikio ndirakiuga atiriri muthi ni nguroka. Eh. Twaranirie nawe nigetha nyone maendereo macio ina. Tondu ni wakinya ni wereheri. Ukunya mutaratara wothe na ni undu muhuthu muno makiria. Ikiuguni hara riu etwambagiriria. Wanakuria ni mahuti mariko mathondeka silage. Mahuti mariko kunya ndiratuoka silage namo. Kindu kia mbere ni mabebe. Bebe wahanda ikinye stage ya kuma irio uguo iyo ni njega muno makiria uti ni thondekaga silage o riri anjia guthuka kamwe kamwe ukawaira muno makiria ona muhea utana thuka wothe athuka kamwe kamwe niguo ni ukawaira muno makiria na tu ni indo ingi nyingi tondu riu ta uti ri no onete ta githondeka no hindu wamitua hindu ni njega muno makiria guthondeka nayo thara naguo wi naguo gwaku wakinya futi inya ni hindu ni irio iria njega cia guteithia ng'ombe indo icio othe ndakwira hau stage ndakwirira cingikiria hau ngombe irarekirwo itari ho wathondeka ciria nini muno makiria ciria njaku no ithuke kana ngombe yakiria kwendaga thutha wa gukorwo na mahuti ri ni indo irikio ingi ngubatarania ni undu wa guthondekaga silage iyo kindu kiu gitagwo silage ikindu kikaga tu ni kibataraga kindu kiria kiragituma kigagate kimbitu tutumaga silage igagate ri ituheagwo irio ciumaga ku nabatara molasses Molasses rĩngĩ no ĩthiĩ nambere rĩngĩ yage kana ĩthiĩ cia kũgũra no ĩkĩre polar kana maize germ ĩno nĩ ĩkĩragwo harĩa tũkĩnyua hamwe na maĩ no ĩkwagagatia ona nĩ ũkĩrĩ mũtu wa ngima rĩu bana njega rĩ nĩ ndakũrehe macini-inĩ ĩno macini ũrona haha ĩno rĩ nĩ ũtinagia mahuti ma silage ĩno ũrona na tũtingĩiga ũguo mahuti macio matarĩ matinangie mangĩaga gũtinangio nĩ megũthũka tondũ twatinagio tũnini nĩgetha hĩndĩ ya gũkindĩra rĩera rĩothe riume manyitane na nĩgetha molasses ĩrĩa twĩkĩrire harĩa kana mũtu kĩrĩa kĩngĩ twĩkĩrire gĩa kũgagatia kĩhote kũruta wĩra magagatia matuĩke mahuti mega ndanyita ĩĩ nĩguo twĩkaga rĩu tondũ nĩ twatinanga mahuti rĩ tũkũmaiga kũ mahuti maya marĩkia gũtinangio rĩ harĩ harĩa maigagwo nĩgetha harĩa matũkũhota gũtũngana na rĩera rĩa kuma na nja maĩ mbĩa kana kĩndũ ta tĩĩri hetagwo silo na silo nĩ mĩthemba mĩingĩ na nĩ gũkwĩra ciothe iria ngũririkana harĩ kĩrĩa gĩtagwo tube silage tube silo rĩ kĩratathi kĩhatarĩ kĩmũtura kĩrĩa gĩkoragwo mĩtĩ igĩrĩ na nuthu gĩkoragwo mwena ũmwe gĩkagarũranio gĩgakindĩrwo gĩkaihũra pa gĩkohwo igũrũ gĩkoragwo mũno cicira gũkwĩta harĩa kabere wona gĩakwo ũguo rĩ kĩagwo handũ hatarĩ na mbĩa hatarĩ gũka ciana kana handũ hatangĩtuo nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ mbĩa ĩngĩkinya hau kana hokĩhethũithie kĩndũ ta nyau kana hoke ngui ĩthũithie ho na ndwara ĩgĩatũrwo harĩ kĩ twĩtaga trench silo trench silo nĩ mũtaro wenjagwo mũtaro mũraihu ũrĩa ũngĩhota na wari waguo ũkũdipendi nĩ mahuti maku ũrĩa maigana na ũriku ndũgae gũkĩra mita igĩrĩ icio nĩ biti ithathatũ wagĩkĩrwo mũnyoro waku na thĩ na mĩena na ũgatiga wa igũrũ ũgagĩthondeketwo wega mũno makĩria hena guo ĩtagwo hip nĩ ta makara kana above the service o ha igũrũ haha ũrĩ marĩ mweherie kũ kĩa ha igũrũ ware mũnyore waku wĩkĩre mahuti ũkindĩre wega na molasses yaku nĩ ũrekĩrwo ũkindĩre wega kweheria rĩera wega ũcoke mĩnyore yaku wega ũkunĩke tarĩ makara ũreka atĩa ũrekĩra ũrakunĩka hena ĩngĩ rĩu twĩtaga banka nĩ gũkunio ũmũthĩ gũkũ itũra tũtwĩkaga twenjaga na thĩ na rĩu ndĩakĩtwo na ihiga yo yenjwo na thĩ nĩgetha thingo icio citũteithĩrĩrie gũkindĩra twagĩkĩra mũnyore witũ na principle no ĩrĩa ĩmwe menyaga ũguo handũ hategũtonya rĩera tiga rĩera rĩgĩtigĩra kũu thĩiniĩ kana hatonye maĩ hau nĩ thiaga wega mũno makĩria na harĩ mĩthemba ĩngĩ mũthemba ũcio ũngĩ ndenda gũkũmenyithia nĩ ũrĩrĩ nĩ itangĩra plastic ta maya ma maĩ rĩakagwo rĩngĩ nji ndungu mũno wega rĩkĩragwo wega rĩakindĩrwo rĩacoka rĩakunĩkwo rĩkĩigĩrwo mahiga na nĩ rĩega na harĩ rĩngĩ ningĩ akagwo na mbaũ mbaũ cigĩakĩrwo na thĩiniĩ wa ikĩngĩ nĩgetha ituĩke smooth na wona ti smooth wekĩrwo makothi kũu thĩiniĩ wa ikĩngĩ icio ĩyo nĩyo nĩ njega mũno makĩria especially kũrĩa kumaga maĩ na thĩ na ya mũico biũ rĩ yakagwo na ihiga
ugaka tari square kana tura ya ngora thondeka jega depending ni mutumira wina mo no kahora plaster na thini wega wekira waterproof atotire mai mana thini mangi manager kana manager mai kana thini na shigati na donation sho do ugithondeka ni wathwa kasairicho okay chikire kuonyige na cd pedaga dake na hariore teri wa kwanyu na hinya waku wa mbeca tukekuriganirwo ati saire ya yaku ekwiri hari ngombe cirarira tondu kwiri yaku saire jo tuaku ndukuraihu muno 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 makiria hau naho ti hega ni akwiri hari ngombe cirarira hau ningi wina ki ndino myaka munene muno makiria ryo bana jaga ku gwitore tuhuthagire ndakuretagwo banka na banka ni ada tudi hodi eguonie Muri adwa da kauno adiaga na mbere toni oyitutideti muno makiria matukumashio mothe ri togwa da kwira ri eh ino niyo banka sero ino rona na banka sero ino yito harona hejetwo na hada mai matokagira na ni hada tucoka haruturo wirongi tiga banka sero tukenje kuro coka kuka ninge ni migodo adwa ikira ku acha hacoke hada wa hadu hena slope to ruro na hatwekite haha atambe mai tmago kumara mya guthina kula mahituke mana magyo kirathi twatige gapu no ha tutigetie no ni afuti emwe kuba kataja kanya kakagi ngene maye mana magi mana guko theini bayo cito cha thigina na thigino eria itonya handa riko hau kata diga kana kore twenda kare ko muno muno makeria kare ya ko mu ate ona hede cio da tike troka na rua ba ki ona ya to go gauge 1000 no la gido mataga no akoro kare kairo kana kare ni kara Odori oge teru aku weja haha uku twala miene yeri watwala mwana uria uri tonyiri uri ciaku no keheja futi mwana hada na mwana uyu ngate utire ete du shule kate uri guthumbura heda kutero shwa ku kate wa gudika odori ogwa fata muno makeria hatu arutire ro shwa bito ni hadu hale hairigeto hata goka ngobe kana buri guthumbura na ru banka yaku yakinya hau ni ukoro ijega na ne ukwigede shaku hau ni wakana thutha ini leu ogwa dai wa dakwira ri ya tadire ri tugeju 1000 ne gura gorere inena ne gukira irima tondu no ru tushwa kuhubya na ru tuhubya na ru miena miena yeri na turehe tari mure ngiti mundu akomete na iguru guo coka turi tonyina ha ti aido hito shikirate itonya ire ato utire handu bai mage kate mage tonya leu kuma ho ru titeri tiri ndu kuri kwota ari makara tari makara tari makara na kugihota kana ri ukafuti imwe ni getha rera ri othe riume na tikana tonye mai mangi riu haha bwana njega tona gukwiraga ri ni harende kana mahuti maya maku wona waitiririe haha mathime na ere ya kana tadigaku mawaitigagia ngapira gukwita haha ya gutonyera mai mahuti maya maku wona waharagania wega tondu gya kuharagania kugikugia na marima na kugikugia na mikuruko no waharagania wega utige mothe ni moka futi igere kuma gitina ukanya haiguru riu kuma hau wambe marangarange na maguru hanini mahote kuhorera mahote kuhorera wega marange wega mahote kuhorera wega ni getha hindu uria riu kurange na nduramu yaku mathie me uniform twage irima na miikuruko na marima riu ni twakinya riri ihinda yakwa handiine mahuti maitu maracio cio ukigura ri wakua kamuti kana kamukuanjo ugaikia thiinie ukona kiumia hana tari ki tari ngiri kana tari curumo mata iyo ni njaga ngiumia hana mai ri ni njikira ki ni njikira mai tuga ni doctor ndina githungu kiega riu kuma hau umenye molasses ni ngikirwo iwika mahuti-ini tukanirio hamwe na mai marui mai matheru utari na giko na tuthiraga ratio wekira kiro imwe ya molasses wikira kiro ithatu cia ki cia mai no tukania wega niguo ndienda gukunia riu ngweka riu tuka twekira molasses itu haria tuguthimira naho kiro-ini itu wega wona twekira wona yoka yakinya haria tukwenda kiro iyo imwe twekira handu baketi-ini baketi theru itari na kindu twekira molasses itu hau thiinie tukarathura kiro njega cia ng'ombe ng'ombe itu yume iria riu kuma hau twagikira mai mai na mai matheru ti mai mathabu ti mai ma giko molasses kiro imwe mai kiro cigana ithatu iyo ni kiro imwe ya mai kiro igiri cia mai kiro ithatu cia mai nicio icio hau riu kuma hau ri ni gutukania no we mutuira waku utukanie naguo kana kuremia uguo
ukoje shati tondu wi murimi nokwenda iria ukoroge thini piyo tigene akoroge kawega piyo akohe mahuti no ukoroge na ichungia kuuta mahuti macio utigwo riu ni njega na ni itare kuhuthika ukoya mai bala makutukene tu hamona molasses ugeka thini wa ndu erea ugekira oguo riu tukuhuthira no weka suku gaturwo marima na thi gwikira moguo ri ndukumingirie na moko moko makuma mingirie makuma kuma mingirie no kinya hindi uge atiriri ni thikwetha ringi moko makwa na mutumia waku aruta wira ucio ndakorwa uthukia andu ara ciake riu no weke hato ta giki mahuti ta maya aikia thiini wake thiini wa mai maku mena molasses akamingiria akamingiria ringi wega utigirire handu hothe ni hagunya gukindira mahuti maya ni kweheria riera tondu mangiigira riera kana tuigirire riera kuu thiini no makabutha tugathondeka thumu na ti thumu tureka atia turenda turenda indo cia ng'ombe iria cia gukindira ni ciigana njira ya mbere ri ni wite anake mekire gambuti theru manjie kuhura maktaimu kuu thiini right left right left ai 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 right left iyo ni njira imwe makindirika wega njira ya keri ri ta ndirika ndue muno na mai njira ya keri aburugamia hau ni thankithori macha hau uguo riu ungemirehe haha thiini ihutie molasses ino ni ngiatendera nikio ona ngika atiriri ngikira mahuti ha metagwo apron ni mutumia yake ruga gwate ndakuri kugia na giko turamugira ndigatendere ri tweka atia twekira riu uguo riu ndindikira rehe rehe tindika na hinya tindika one uguo ithie uniform to mahuti maitume furati igatwarwo nginya muthia igatwarwo igacoka hau thabari ithano itereherio ho igacoka ringi rera ritu ni rirauma mahuti maitu mekindu wega tondu mahuti nangitu mahuti manini niyo nirikia thabari ithano riu ukamigata hanini uguo ningi kaja ningi rugendo ringi kagatwo hanini rugendo iyo niyo ni njira ingi no korwo wee ri nduri muri kuhuthira nduramu ta ino ugeta itinga cairo yaku ni nene na cairo yaku i nene ri he undu twikaga angikorwo cairo yaku ni ya itinga ikorwo itinga na fiti ithathatu maguru mario ikorwo na kuma kindu fiti 12 to 18 nigetha itinga rikahota kuranga ritegutigia gap tondu riatigia gap ni mahitia wakorwo ni hindi ya mbura maguru ma itinga mambaga guthambirio haria nyeki-ini matiga kana ndoro kundu kuriku kundu guku itinga no rikiage hea kindu gitagwo rora karora karia ka barabara tindikagwo uguo no ukindira barabara kau onako no kega ni karutaga wira ucio na silage yaku riera riothe rikuma ucoke twanjie gwikunika silage yaku na kwa silage njega warikia ukindira rita riu ria mbere iyo itagwo first layer ugucoka riu ningwikira mahuti mangi futi inga igiri uharaini uria tugwikite haria mbere witiririe molasses itu ningi ukindire riera ya keri ningi ithire riu twithie twikaga uguo ni mahuti maku marika atia marithira riu ona mathira ni kwanjia riu kuhumbira iratathi riri ri mwena wakwa worio nirio tuoyaga tukarehe twakunikaga kinya nuthu tukarehe ringi riri mwena wa umotho nario tukarehera kinya nuthu riria rina thutha ri riri uka iguru wa macio mothe ni uka ritonya na haria rikindirwo na haria mbere nigetha riu tiri witu wanjie kuma na thutha nigetha riria riri kuu thiini riera riume na kuria mbere uguo ni ta mundu akimoyo athamagia kanua riria rikauma agiuke agiuke oke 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 na tuire witu tukiwikira twikira wega muno wenda gutirwa kuma futi mothe na iguru nigetha karera karia utigete kuu thiini geke atia kahota kuuma matu matikaya kubutha tuwira indo cia uthondeka silage ri no uhuthire mbembe haria njugire ikinyite ikiruta iria no uhuthire uti no uhuthire muhia no uhuthire nginya thara uri na futi inya undu uria ungituga atiriri nigetha ihote gukindirika wega ri ni kubatara gutinangia silage yaku na macini kana banga mahuti ma inji imwe matiekira inji imwe tondu makira inji imwe matikindirika wega kuma hau tuthie haria kuiguo haria araiguo naho ri ni harabatara indo cigutukanirio ho nigetha uhote kwagagata ni ukuhuthira kindu itagwo molasses molasses tugire ni rita imwe ya molasses ithatu cia mai ni ukuhuthira kindu gitagwo mutu wa ngima ungienda na uhuthire nginya Poland nginya maize germ kana ona kuongera moguo ri mbembe yaku ndukurutite haria silage ni yaku mabebe-ini maku silage yaku ni kugagata na kuma hau ri tuthie uhoro wa silo tukumiiga ku ni nginya guhuthira silo iria njega na silo ni nyingi molasses iria yaku nayo ri
Dorege kero gwato itereri ogwo fo. Irafatara watari nkan. Leo kuma hau, seru area yaku. Tugire egothwane ko handu haria hega, atagitonyia mai, hale mai marahituka. Na ugikiaga ri, wenje mtarona jawa sairo, mai makumoka makahituka. Tugikiria naho no gukurika ni undu nginigi. Tuthagira duramu kana magoro mark time kana itiga kana lola kitu kyothe kikuhota kukindira wega rera riothe riume na ndikaya kubutha coka twikira tiri muingi kungihota kana futi maguthi na iguru na handu hara hairigirwo seri njitu ni guthi na mbere kuhia na seri njitu ngathomenya kana ndiyahia wega ri twikaga atia hindi ino ihara irimeinde ritu ni tugire aguo kana ni gukiuga uguo ugina seri nji yaku yatuka ri ni kuga atiriri urugari thiini ni waingiha muno tukaruta ruta tiri uge ni yamera mbu ri ni yathatie tukongerera tiri na silage kuhia kwayo thiini wa Nyandarua ni mieri-ini iri hau uguo mieri iri no najo Nyandarua kundu kwina urugari no ithie nginya mweri umwe kairia kau uguo ikwe silage njega atiri ukamiruta ni silage ngagatuega na ng'ombe ni ikaria yaku ngithondeka na mutaruta ucio ndagweta ugatua kuruta yakwe silage hau wega na ni brown wega na ng'ombe ni cikaria no ngihuthie uhoro ucio ndagweta uthinjire ngi ya kando uguthondeka thumu na ti thumu twendaga